handu ngothi ya na thiini icenjetie ni hari uhoti wa kugea ugwati ndiguo handu ngothi ya na thiini icenjetie ni hari uhoti handu lining ngothi ya na thiini ya cenjia hari hothe ngothi icenjagia muthemba umwe na muthemba ungi ni hakoragwo na gathina ndiguo ta haria mumero unyitanite na gitathira ngothi ya na thiini ya mumero na ngothi ya na thiini ya gitathira itihanaine ndiguo how transition point ni hagia gathina na ngothi igicenjia niki icenjagia tundu taru acid nirambata niracina naku haya atumia haria cervix ni hari handu hena transition point gathia na thiini ngothi na thiini inyitanite na ya nanja ni hari uhoti wa kugia ugwati hau now very interesting ni atiriri one ni togo horo wa rectum ni mara na ni togo horo wa anal canal ni njira ya kioro njira ya kioro muthemba wa ngothi na thiini enyita muthemba wa cancer twetaga squamous cell carcinoma na rectum kana mara riu hau enyita muthemba wa cancer wetago adenocarcinoma no inyite mithemba mingi no taru eno ni adenocarcinoma eno adenocarcinoma ni muthemba wa cancer ta wa mara ona petheni gogoda kuguri ari mwana itigo getura squamous cell inhoge adenocarcinoma difference ikoragwo iriki difference ikoragwo ga cell ye ni kanyamo kare kanini gathondekete uhoro ucio bururi uri andu aingi okay na andu acio ikavira twikavira cigana twikavira ki 42 jikana irakinyire 47 42 ni 2007 no ni ciongereiro hari ki hari andu matwikire ona ne megutwika kavira akuria coast ona hindi ni matwikire ni kavira ru ni ndwa kavira icio nyingi kavira icio ni cio ithondekete bururi okay 47 wathie haria kabui kithunguri kuria waguka ni gikuyu niguo wathie haria Kainuku mwena uyu ni Samburu mwena uyu ungi ni Pokot okay wathie Mombasa nwathie nwanyitana na Digo okay kogwo ni Giriama one so mwiri no guo hana o haria wina ho ni hari ga cell okay hega cell muthemba umwe tru ha hena squamous cell hena kage haha gathondekaga secretions na niko kageaga uhoti wa kugia adenocarcinoma so oga cell ni kari uhoti wa kugia cancer okay iyo ya ngothi ya nanja ni uhoti wa kugia cancer yotureta squamous cell carcinoma iyo ya na thiini ithondeka tu secretions ni uhoti wa kugia adenocarcinoma ciothe no igie mithemba ingita lymphoma alright na no ugie taru cancer muthemba ungi utheremete ugathie hau no kaingi mara adenocarcinoma na haha njira ya kioro ni ya nyanyita muremo uyu tweta squamous cell carcinoma eno ya na thiini turuga adenocarcinoma ni tere nyitaga mara manene okay no eno ya nanja iyo squamous cell carcinoma heto maundu tumwe tumaga mundu akorwo no hoti wa kunyita uhoro mwe ni uhoro yo nyitaga atumia ukarehe cancer of the cervix etagwo atia uhoro wigi kuonana kimwiri HPV HPV virus yes okay iyo HPV virus no ikurehere anal cancer squamous cell carcinoma alright okay HPV mundu kinga yake ya mwiri ikurukite ni ari uhoti muno wa kugia uhoro ucio koguo andu me mukingo alright mundu kinga yake ya mwiri ikurukite ni whatever reason tuge na murimu ungi handu na murimu wa cukari ni ari uhoti wa kugia cancer ya hau ya njira ya kioro na no ukorwo ni njira cancer no ya mara manene ya rectum ikurukite na nja nginya kuumira ho ona hena itumi nyingi uria kiurite na thina mbere tire no nginya ya mara ikurukite tondu mara mathiete makanyita na njira yo ya kioro nigetha haume na nja ru cancer no ikorwo yumite mara-ini macio rectum ru igaikuruka na nja kanyita anal region okay so tutiramenya kana ni cancer ya beririe na nja iyo ya squamous cell kana ni ya beririe na thiini ino tureta adenocarcinoma kana ni mutukano kana ni muthemba ungi HPV the HPV virus and also adore mari na uhoro wegie low immunity turore dariri cia
uhoro wigi anorectal cancer? Dalili ni itiganite. 1 no ukorwo nduri na dalili. 2 no ukorwo ni kirondo ukoragwo nakio gatwika ati rimwe ni uraigua ruo githii kioro, rimwe hena thakame kioro-ini, rimwe ni romirwo ni kioro, rimwe waikara thi muno ni uraigua ugituro na no ukorwo nduri dalili. No ukorwo na ingi makiria gatwika kilo ciaku ni iranyiha, thakame yo ni igire kioro, kioro ni gicenjire ile ni kuharora haro kana ni kumirwo ni kioro. So dalili ni nyingi na ni itiganite. Na no ukorwo ta riu ni warigititwo ta riu murimu ucio wa HPV, kana ni uri murimu wa mukingo. Koguo maundu macio mothe no mareheke murimu ucio wa anorectal cancer. Okay, tuguthie break. Toma break toka nigetha tuhote gutukania ndagika citu tuhote gukwena kirira gikinyaniru kana hitare gitugutariria makiria tuke nigetha tuhote guthie na mbere no horo igi anorectal cancer. Nigetha ndagitari uturi atiriri anorectal cancer no mwirore rifio emu shishosho guka tata mama baba mami manyite hahasa ni hari guo auta njira-ini ya kioro kinene hari tuthia na hawi kana icujini gia kiri. Ndagitari uguo arandora arenda ndimuhe gacai twathie break na niguo tugwika arafu tucokererie rori ndugathi haraya. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Golden Fry vegetable oil 5 liters at 1,149 shillings. Farmer's Choice pork sausages 1 kg at 544 shillings. Zenta soap cream 1 kg at 139 shillings. And LG 65-inch TV at 95,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Musa oririo wenaki onayo kana girisio igana wenacio webukire mugunda guku Happyland Gardens Kantafu mugondo oyo wenda gikaitha tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wari hakashi tugakonderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranire na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Drila, Anupama, rorane ato enao. Fafanejo eno weka diri ya biashara nake. No mundu uyu nie ndirageni. Onani tiete ni ndimwendete tosho. Na niki utarauga undu? Oria manie riu, undaga kumwita wabici-ini yakwa muri nyweri. No murenda twarie, na andu othe me haha. No twaririe guku. Uge waku. Uge waku.
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Twacokereria twina Dr. Karano ndagĩtarĩ wa gĩtathira ũrĩa mũmwĩtaga ingĩ na tũgĩcokereria tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ anorectal cancer. Yes, hau nĩho tũrĩ ndagĩtarĩ twakũria atĩrĩrĩ hasa nĩ harĩa the outer harĩa ũguo rĩu nguga atĩ tondũ nĩraremwo kũgweta marĩtwa haha mamwe na Gĩkũyũ athikĩrĩria matikauge nĩ ndagana but wewe to ndagĩtarĩ rĩ wagweta you can go away with it. Rĩu ngarigwo kana nĩ harĩa biũ kana nĩ gũcũcũrora kabica kana nĩ nako ndona nĩ ũratukanĩrwo reke ngũcũrĩre kabica nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa ndĩrakiuga tũndaga gũcũrĩra kabica tũkũra icio nĩ twaingĩra rĩu tũcũre reke tuone Joy red. Your favorite color, of course. Gũtirĩ color itangĩoya. No reke joy blue. Blue nĩ njega. Even light blue will work better. Kana tondũ wa mbũi nĩ akiuga nĩ tũthiĩ green nĩgetha ndakauge twendete rĩu macio nĩ mara. Okay? Mara macio haha andũ makinyaga hakaimbĩrĩra hau nĩho twĩtaga rectum. Hatanakinya mũthia wa njĩra ya kĩoro hagacoka hakauma na nja rĩo nĩ njĩra ya kĩoro rĩu tũrauga atĩrĩrĩ atĩ haha mũthia ke njoke na thutha hau okay so hauma ũguo so rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ kenjarie nĩ gacaria gaka yellow haha mũthia ũguo haha nĩho tũrauga nĩho ano canal okay naho haha hangĩ tũcarie purple tũkauga gũkũ nĩkuo rectum okay kũu nĩkuo rectum so hau ha purple hau nĩho rectum na hau yellow nĩho ano canal now ano canal nĩho tũuga atĩrĩrĩ nĩ ta ndaraca ĩrĩa itũ tũreta Kainuk Bridge tondũ haha purple nĩ hacenjia rĩu nĩ hambĩrĩria kũhana ngothi ĩyo ya nanja okay rĩu hau hacenjetie na gĩthũngũ nĩho twĩtaga transition zone kana ndaraca rĩu tondũ nĩ ndaraca nĩ ũkuma mwena ũyũ ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hau hena ndaraca nĩho hagĩaga gathĩna na gũkũ tũrauga atĩ rectum gũkũ gwa purple nĩ ta mara koguo nĩ gũkũgĩa mũrimũ ta wa mara no haha tũrauga transition zone rĩu nĩ hagĩaga mũthemba ũcio ũngĩ tũrauga mũthemba wa cancer tofauti na no ũyũ ũngĩ no ũcio nĩguo tũrauga ũhoti wa kũnyita nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga HPV kana mũkingo kana gũkorwo atĩ immunity nĩ ĩtinathi hau nĩ harĩ ũhoti makĩria wa kũnyita cancer ya area ĩno no haha hangĩ nĩ itũmi iria ciũkaga na cancer ya mara itũmi nĩ kwĩna family history nĩ kũrĩ ũhoti wa andũ acio gũkorwo na mũrimũ wa cancer mĩthemba irio rĩmwe nĩ ĩrehaga alright kũũmĩrwo nĩ kĩoro he ndariri imwe itarĩ icicacĩtwo wega mũno no iria ciothe ikũrehe cancer ya mara no cio ikũrehe cancer ya hau rectum now no ũkorwo na cancer ndiĩ kana nĩ ngũthiĩ harĩa nĩgetha nguonererie harĩa ũtanacũnga rĩu no ũkorwo na cancer ĩyo yambĩrĩirie haha ĩyo nĩyo tũreta ano
anal cancer na no corona yambĩrĩirie na gũkũ igacoka rĩu ikauma na nja. Alright? So originally rarĩ rectal cancer no rĩu nĩ ikũrũka nĩ yakĩra ndaraca ĩno nĩ athiĩ nĩ atonya na gũkũ. Alright? So nĩ mũthemba ũyũ tũreta adenocarcinoma. Na hata gũkorwo nĩ mũthemba ũyũ ũngĩ tũreta squamous carcinoma. So na no akorwo nĩ mũtukano. Okay? Either way, cancer ya area yothe nĩ tũreta kĩ anorectal cancer. Na itũmi nĩ itiganĩte. Ĩtoga 1 HPV, toga low immunity, toga ũhoro wa mũkingo, nĩ toga ũhoro wa family history ya cancer, na nĩ harĩ arĩa gũtirĩ kĩndũ menakĩo. Ndarĩ na mũkingo, ndarĩ na HPV, ndarĩ na family history, no nĩ ta commutation. Hega cell karehe thĩna kagarũrũka gatuĩka kĩ nĩ gatuĩka cancer. Okay? Rĩu mũrimũ wĩ haha dalili nĩ irĩkũ? Cia hau ũguo. Hita rĩngĩ mũndũ ndegũkĩigua number 1 nĩ araigua rĩrĩ guturwo tari mundu agikara nginya atathiite kahinda kanene muno na naikara kuhika no igua ni uraturwo ni fuo no akorwo ena ruo na hata kuona thakame kioro-ini tondu ni egukorwo taru haha uguo ni egukorwo hingo ciothe ni araigua ta guthii kioro no athii kioro gutire kioro kiruma tondu haha niho kioro gikoragwo nigetha wiigue ni urenda guthii kioro no akorwo no mwitho araigua okay no akorwo na kironda no akorwo ni handu hagiite ati ironda ati ona guikara thi ena thina so dalili ni icikite atia ni tiganite na makiri oguo ni hari mirimu ihana teno taru no ukorwo ni na kironda kia njira yo ya kioro na ti cancer alright no gaciria ni cancer no ni kindu tutaga fissure no ukorwo ni wibirire na kou na no akorwo na ti cancer ni hemorrhoids kana warts ano warts alright no warts ucione ndo daktari warts ni tunyamu tukuraga na tukuraga ni ndo aka viral infection twakura ni tushina gutukaruto ni tabatata tuhana tabatata cia hau alright koguo no korona indo icio ciothe uria kiurita na ikarathi na hau aya kioro kiria hitari ngi mundu egukorwo agithire ni kioro kinyitu kana ni kioro ru ni hatiganite no akorwo agithie kioro kawaida no akorwo ni kumiro aromiro ni kioro no akorwo ni kuharo araharo na no akorwo ni thakame arathi kioro kina thakame nyingi koguo dalili ni cikite ate ni itiganite cancer no ikorwo yumite handu hangi gathama nginyeta hau for example igathama kuma kuri mara manene ruu kugithi diakwira maya ni mara manene maya ni mara manene na no korwo niki no akorwo na guku iguru kuna cancer egi icio twitaga synchronous tumor ate hena cancer haha hena egi haha no akorwo hena egi na ku hena cancer area nyingi atumia wahota kuona yumite njira yo ciari egoka mwena uyu okay kogo yes no ikorwo yumite kundu kungi egoka haha haha tiga murimu ucio tuga ni tuge squamous cell na eroma tondu wa HPV ni hari taru murimu wa ngothi wetagwo malignant melanoma malignant melanoma ni cancer enyitaga ngothi na no umenyite ginya handu ta hau okay kogo he mithemba ya cancer nyingi egenyita area icio ciothe na rimwe hatire dalili imwe dalili ni nyingi ni icio itiganite kogo ni undu very different kuringana na kurathi aya ndina kiuria kingi kiuria controversial hanini wauga irareho one of the risk factors kana hitarigi one of the causes ni HPV human papilloma virus na riu gari gwatiriri hitarigi tuge ni muthuri we nayo ama nginya ni mutumia agitabirio atia na agitabirio gikorwo hitarigi ni HPV amirehe ndiko ici kwina uhoro wa gaze anake kana thuri marenda kunana kimwiri na thuri enzao matirenda tumia and vice versa no anyita riu koguo no ikorwo hitarenge athuri aria monanaga kimwiri na njira ya na thutha you get what I'm saying ona nginya rore ritha icio horo igithie ngizimba ici twa kuhitha are they ni mari uhoti wa kugia no ti kuga mundu wothe aragia na njira iyo nikenda kugwetera he njira nyingi cia kunyita horo ucio so yes as you the gays homosexuals as you homosexual ni mari uhoti wa kunyita no mundu wothe uranyita ti kuga ni uguo tondu ndakwira ni hari cancer ya mara enyitaga mundu wothe enyitete hau
nĩ harĩa manyito na matirio na ginya HPV ĩyo nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩria tondũ area ĩyo nĩ daraca na daraca nĩ tuuga nĩ koragwo na kĩ nĩ koragwo na haro Kainuk Bridge ĩyo ĩkoragwo na Pokot mwena ũmwe na Samburu mwena ũrĩa ũngĩ ĩyo nĩ Kainuk Bridge hatiagaga haro okay koguo nĩ ũndũ wa ũhoti ũcio wa kũgĩa haro ũyũ hatirĩ mũndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩmĩnyita yes good haya tũgĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ tũrore hita rĩngĩ atĩrĩrĩ fine nĩ yoka nginyagia hau mũkwambĩrĩria gũthuthuria atĩa wa mbere nĩ karũgano mũndũ ũcio nĩ yoka nĩ atwĩra ndĩna ruo hau hena kĩronda gĩtirahona ndĩrahota gũthiĩ kahinda kanene ndathiĩ kĩoro nĩ ndĩragĩa thĩna hena thakame kĩoro-inĩ kiro ciakwa nĩ ndete kau niko karugano kana gatihi angĩkorwo yes that is nĩ mũndũ ũyũ watwĩra nĩ kũkũringana watwĩra harĩ gũthiĩ loose stool kana wakũharwo na harĩ gũthiĩ kĩoro kĩũmũ right either way kĩoro gĩake nĩ gĩcenjetie ti ũrĩa gĩathiaga area ĩyo nĩ ĩcenjetie rĩu nĩ twaigua rũgano hau nĩ twathiĩ gũthima nĩ tuona hena kĩronda na kĩronda kĩu kĩhana atĩa tondũ kĩronda gĩa kawaida nĩ harĩ ũndũ tũngĩthima tuone gĩkĩ nĩ kĩronda gĩtirĩ na ũndũ no tũkuoya biopsy kana no tũthime tuone eno nĩ cancer okay o kũmĩrora tu nĩ ũkuona he mama ũmwe ũrokire kũnyona aranjĩra atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rwakwa rwĩna thĩna ndamũria nĩkĩ anjĩra nderũmire na nderũma kĩronda kĩu gĩtirahona ngĩmwĩra nĩguo ũhetwo ndawa irĩkũ akĩnjĩra kĩmata reke tũrore ndarora rũrĩmĩ rũu ngĩona nĩguo ĩhana ta kĩronda na mũndũ no ecirie nĩ kũrũmwo nayo nĩ cancer ya rũrĩmĩ okay no ereciria nĩkĩ nĩ kwĩrũma likewise mũndũ no oke akwĩra atĩ ndagĩtarĩ kĩoro nĩ kĩrandihirie haha na rĩu kĩronda gĩkĩ nĩ kĩrehete thĩna wa wĩka atĩa wakwaga kũhona no twathima tũkona atĩrĩ gĩkĩ ti kĩronda gĩa gũtihio ĩno nĩ cancer ĩreka atĩa ĩrakũra so ũguo nĩguo bata wa gũthima koguo nĩ twathima kuma hau rĩu nĩ tũhũre mbica twahota gwĩka ĩyo tũreta colonoscopy tondũ tũrenda kũmenya kana cancer wĩ kũndũ kũngĩ kana no hau nĩ tũkũhũra MRI tuone harĩa ĩkinyĩte tũkũhũra CT scan nĩ tũkwenda tuone ini rĩhana atĩa gĩthũri kĩhana atĩa hena ũhoro ũngĩ nĩ twagweta acio mena ũhoti makĩria wa yangĩ kũgĩa mũrimũ ũcio wĩna mũkingo nĩ tũrenda kũmenya ũcio wĩna mũrimũ wa cukari ũcio kinga yake ya mwĩrĩ ikũrũkĩte nĩ tũrenda kũmenya acio othe wĩna ndagĩka cigana ndĩna ndagĩka 6 na ndĩna kĩũria ũria ndĩrageria hakiri gũcitwara harĩ athuri mena prostate cancer na hita rĩngĩ tondũ maita maingĩ nĩ twĩraga atĩ mbegũ no ithame cia cells ithiĩ ciũkĩte ũguo hita rĩngĩ he handũ cingĩkuruhana na anorectal cancer rĩu mbegũ kaingĩ mũrimũ ũcio wa prostate cancer ũngĩthama kana ũthereme nĩ ũthiaga mara manene nĩ ũgũthiĩ ta rĩu area ya rectum no ano canal nĩ hinya okay haha thĩ haha daraca gũkĩra nĩ hinya no ĩnyite no ĩnyite rectum nĩ atĩa ndĩrauga ta rĩu andũ acio a cancer ya prostate nĩ aingĩ mokaga matũmagwo gwitũ tũrore na njĩra ĩyo ya colonoscopy tuone atĩrĩrĩ hena ũndũ tondũ mũndũ ũyũ nĩ ararigitwo ũhoro wa prostate cancer no kĩoro gĩake nĩ gĩcenjetie na wa kerĩ hena thakame kĩoro-inĩ right so kaingĩ nĩ matũmagwo nĩ marigitari arĩa marigitaga cancer ya twĩtaga oncologists akuga atĩrĩ ndagĩtarĩ tarora mũndũ ũyũ wone kana hena kĩndũ kĩrakũra na hau kana thakame ĩno he handũ ĩrauma twatonya thĩinĩ kaingĩ kĩrĩa tũkoraga nĩ kĩndũ twĩtaga colitis right na nĩ mũthemba twĩtaga radiation enteritis atĩ mara maya marahĩa kana maracũnũka nĩ ũndũ wa radiotherapy ĩrĩa ahetwo okay koguo ndarĩ na cancer hau no nĩ ũndũ wa radiotherapy tondũ kĩga kĩu mũthiũri nĩ ũkuhanĩrĩirie na hau tũrauga rectum okay koguo wahota kuona atĩrĩ hĩndĩ ĩyo araheo radiation kana radiotherapy ĩyo harĩ imwe yahota kũhutia mara macio tũreta hau rectum rĩu agatuĩka atĩrĩ nĩ haimbire nĩ hatunĩhire nĩ haraura thakame no hatirĩ na cancer nĩkĩ nĩ radiation ĩratũma eke atĩa aure thakame ĩyo so acio kaingĩ
ucio niguo tuonaga no murimu ucio no unyite ki mara macio manene no uthame na no uthereme kaingĩ ndunyitaga hau ano canal no ni unyitaga rectum na no unyite ginya colon. Right, no uthame na no wekete no uthereme. Yes, ni murimu no ti murimu popular ni rare. It's a rare cancer. Wa ano canal ni rare. Statistics show gishitarira ha ni rare. Now thina uria turi bururi uyu tutiri na statistics njega. Tutiri na statistics njega ni ndwake andu aingĩ mena murimu uyu matare marathuthurio maranyito maramenyekana ati ni murimu wa cancer utika ni typhoid nayo. Alright, atuka ni typhoid kana ni ki murimu uyu andu mendete muno tagwatia ure hao ni bacteria gatwika kaingĩ ni infection nayo ena maybe schistosoma kana ena typhoid kana ena kindu ta kiu nikio kirarehe uhoro ucio. So agikamenyekana ati ni cancer niingi makoragwo marigitĩtwo hate kumenyekana niki ni cancer. Wakere gukorwo urarigitwo na we kuria Marsabit, we Moyale, we Kainuk, we na kuria Pokot. Statistics icio twahota kwao cinyita tondu ni cikwaga kumukinyira tondu ni kwao tukinyira koguo tutire na riri tutire na registry njega ya bururi yo tugatiriri eno niyo proportion ya cancer eno. Alright, kana iganona kana hanona icio statistics tutike turakinya hau. Ucio ni horo tukwenda weka registry ya cancer bururi yo ni tukwenda tukorwo niga tukamenyaga cancer citu ciganona ni eno tuonete ici nicio tutie turakinya ki hau ha registry njega. So but generally ti murimu very common. Alright, statistics nisho tutare na ki tutare na cio locally. No wanyitare ona tutare na njega kana njagiriru like accuracy ugukorwo muno kuri arume kana kuri atumia. It's a mixture. Netuge ni mixture. Ni both arume na atumia. Haya, andu makoragwo hatikaini ya kumirwo ni kioro muno na korwo hita ringi tutiri hau ni megukorwo no gwati hita ringi ni momagirwo ni kioro kaingi kana hita ringi ni mari thina wa hemorrhoids mbere yo. Yes, so now how ni ho thina uri thina na githungu tuga atiriri turagia atiriri what came first, the chicken or the egg? Okay, ni itumbĩ kana ni nguku yokire mbere. Alright, mundu uromero ni kioro ena thakame kioro-ini na ena hemorrhoids iroka ni ndwe na murimu kana agire dalili icio nigetha agie murimu. Alright, so tutiwe which one came first, hau niho hena thina koguo ndungimenya, but nindakwira maundu maria mangirehe wana ya ano canal, HPV, decreased immunity, HIV. Ayage a rectal cancer, family history, right? Na idoria ciothe ingikorwo irehete cancer thigara of course no ngia tuingirie ho na mirire imwe na mundu kioro kiraikara gitari kirahituka. Those are some of the things. Ndukireke tuthie break wona twacoka tucoke thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu nigetha tuhote guthie na mbere na anorectal cancer ndugathi haraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Cascade Institute of Hospitality. Aya ne joru hari ofundithania wa kothi cia hospitality na tourism.
nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩre na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town, tũgũtue njorua. Tũrakũnyita ũgeni Mangu Gardens, kũrĩa twĩna broti cia 8 na quarter acre ciĩ kũndũ kũhoreru na kũrakũra na ihenya mwena wa Thika Road exit 16. Mangu Gardens ĩratũma ũkenere mwago waku igwa wĩ nja wa taũni ũtekwaga motungata na mwago wa taũni. Twĩna mĩcoro ngũrani ya nyũmba cia kĩrĩu, wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda kwĩyakĩra. Mangu Gardens kwĩna barabara njega, thitima na maĩ, rũgiri rwa ihiga, cukuru wa ciana nini na kĩharo kĩa mĩthako. Ũguo nĩ kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ. Wĩgũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa Mangu Gardens ũmũthĩ kwambĩrĩria 2.75 million, wambĩrĩria rũgendo rwa kwĩgĩra mũciĩ mwega. Tũcerere ũmũthĩ ũcagũre broti yaku. Hũra thimũ 0793 888 833. Tondu kwa mwendwa gũtirĩ irĩma, ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irĩma, tũikũrũke mĩikũrũko, tũtuĩkanie njũĩ-inĩ, twĩtirie heho, mbura ona kana riũa, nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no nginya gũkorwo na influence ya social media. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Reke Twaranĩrie, twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ matharĩ. Nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mundu mavana. Tugetha kihonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ. Niona no tikarĩre metha igũrũ guo nyine hiũria irindo guo aĩkorwo nĩguo ũrakenera. Na tukaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ. Gũtirĩ mũndũ thoma gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ. Ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe. Nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:00 tabarĩra-inĩ ya Reke Twaranĩrie. Tugishoka na Dr. Karano Joseph no kuro hitaringi ni hindi akiriritwa riaku no kuro taringi ni hindi mwiroreri kahindi nigakawanyitana hamwe na ithui na ni hindi uroka na mwiroreri ungikara na niyo wega ni ndikwira ritwa ruringi ria gatagatire ndagitari koguo anjikaraga wega nigetha tutikahane ta bridge ria Kainuk na Turkana na Pokot ni wega akaikaraga akiugaga ndiracunga na agacoka akauga ndirahota gucora kabisha na maundu macio mothe koguo riu tuthiete draw ni tondu riu ni njui haria miguu yake ifatarite gukorwo ikirutirwo. So ndagitari, welcome back. Thank you. Ona muraigwa kore umete kuria kwa haro nikio na haro. And on top of that garererwo idi na ngabatithirio idi githe kio history ya APCA toire history ithe turwaga na tugathi na mbere na service akorwo ni mwetania kanitha na mutire ndatia maniu mukahiga kanitha na kuvuri na mugacenjia javi mukamba mukainuka kana mugaikara maona matinukaga tuikara hau ja compound ginya riria either cifoke kana muforithi kana mundu guka gutuithania haro na riu macoka kia hinya tugacenjia kufuri na tugacoka service andu aria mauma mungethaniro magaikara mwena uyu na aria mekwendaga uyu ungi magaikara mwena uyu na service igathomo ginya Sunday ringi na tugathi na mbere no riu harisho ni ciathirire ni cithirathirite ona gutika cirio ku ona ria yuraga kurwa ikwanyu na ikuru hau ni riri hetagwo Kiambogo. Yes. Magituthurana tutirenda pastor uyu arokire tureka harambe ya ngari riu ningi oro riu ni aratwira ngatwiki atia riu ndatinona nginya rangi na araturite ni kuhakithia nginya kanitha rangi gutire riu garwega kiuma uguo na kanitha ukihingo na magicenjia kufuri na magithi kuria marathi. So no akiona riu etago oye ndo oye matiagaga uguo. So tucoke hari anorectal cancer. Yes, heka undu ndirona urenda gwika kendiga gutewe flow of thought ni die sawa. So ni twakiuga atiriri mundu ni agiuka ena dalili ici ni turenda guthuthuria
mirimu ire hanaine na murimu uyu niki nituga kogo mundu umagiro ni kioro atagwiciria no kioro kiramumira no tuge hena cancer hau nituga mundu wina hemorrhoids atagwiciria no hemorrhoids no tuge hena hena cancer yo mundu ucio ratwika ni kuharora harone na thakame kioro wahota gwiciria ni typhoid nayo washota gwiciria ni kindu gwitagwo schistosoma kana ni shigella kana ni bacteria yo ni methemba ya bacteria ate hena ka bacteria hau na tika bacteria ni cancer iho kogo ogikoro niraturo kioro ni gicenjetie hena kironda gitarahona hena uibo gutarahona ni ukwenda guthuthurio nigetha hamenyekane kana no murimo uguo ungirigitika kana ni kiundu kingita murimo ucio wa cancer warikia guthuthurio riu ni ukwenda wiko kindu twitaga staging twana wathuthurio no amenyekana ni cancer nitwamenya ni cancer muthemba uriku na stage iriku trio ya squamous cell kaigi yo yendaga kaigi gucino ni gucino rimwe na rimwe ni gwikwo operation enwege ya adenocarcinoma ni chemotherapy rimwe yahota gutuika ni ya operation kaigi ukwambiria na marigitari atwitaga oncologist ni umekora muge eno tukuhe dawa cigano na ciikota tucoke tuone kana ni gwika operation mundu wina murimu uyu kungituika hau hena kironda kiu ni kirarehe thina ona kioro ni kirarehe thina ni tuthondekaga njira ya kioro kandu ire twitaga colostomy ati one haria ekugerera kioro gikuumira haha nda kamuira murimu ucio urigititwo alright ru hakona haria kioro gikugerera tundu hena kironda hau hena wibo hena thakame guthie kioro ni gukorwo kwina thina so mukamuthondekera njira ingi kamuira yake atia arigito riria karigito gutwike ni yathira kana ni yahorerio kana ni yaguthinjo uniguo muricoka kumenya kana ni egucokerio njira iyo kana guguthie atia no kaingi eno ina guku thi kugikorwo ni guthinjo mundu athinjago ikaruto cancer yo yothe ugathondekerwo njira ya kioro na hau kioro kiagirwo gukorwo gikigerera tugathinga tugathinga ugatwika we kioro kirikaga ata kirigerera haha na ninyona baithe andu mena colostomy bags makigika rimwe mithambirie rimwe makauga horo igi infections colostomy igimenyero itwike atiri one ya machu ati ni njega ni tatiri na infection hau ikoragwo ikimanage wega muno tundu hana atari kioro matwika atiri mundu ucio niyo yatiriri kioro kiu gikugerera hau mathaa mana alright tuge ni thaa 4 hingo ciothe thaa 4 kioro ni guku igire irio ici ni gutwika ni hekugera ruharo kana igira giki ni gugicwa kamenya irio irie kuria nigetha kioro kiu kiume na kamenya ni rikiriumaga tondu ni akorwo na kamuhuko agacenjia kamuhuko kau ko mundu colostomy inyitite wega ithondeketwo wega ona ndungimenya nayo mundu wina colostomy egucera na inywe haha arute we ndurimenya na ki nayo ena colostomy ariguaga ni arenda guthika hinda these ni kuona kioro kimuhuko kiho ni kuona kironda kioro gikiuma ya nathia cenjie oguo rathie kioro na kiathie kioro aite kana ate difference de gukorwo ikiria like ni araigua ni arenda guthi kioro kana tu kioro no kio kiruta rimwe ni ahota kuigua na kaige ona ya machuwa ni kumenya atiriri kioro giki kiumaga maybe thaa igiri kana thaa imwe kana hena specific time toria mundu ni amenyaga we athia kioro thaa ici semwe neo ya machuwa ni ukumenya ati mathaa ni makinya no rimwe ni ukugea kindu tuta colostomy diarrhea no ge infection no ge kindu tuta prolapse no kungikutuka ni atwika stable mundu ucio akoragwo ta mundu uyu ungi ndungimenya ona na ki ena bag yo okay tugithie no itikire tuthithie tatu nero turaga colostomy bag ugicaria murwaru urenda kuonanio TV ni no tuthie otherwise ni tugucario ni andu aya maretwo atia data protection manager tuthito na we ni ungithito tuthini ni joy data protection manager ucio ndangirita no we ni eguguthita ni gui mana no na ndi na ndo kundetera ma ngai mwathani ni ro imagine riuma riu at least we wina gikundi kingi utetera riu mani andu like pia ngai mwathani to mokire na miguima na Kainuk bridge ni heire riu thotiri gwa kugerera riu ndio mugwiko the drone no na ikio gituma uiye ciako cingi ikio gituma one ngirutaniria na erogo ndaririka na ingicoka like pia ngamenya we kende irutire wira but anyway
aya tuke hari uhoro wa treatment but on a serious note tuona patient ni turikwira ni tondu we no thibitari ni ndagika ni tukuhota gwika atia kumanuva ku so no twende tuone uria mafati kumemenyerera nginyo na kindu kingi catheter andu oso ni maturagie muno horo igi catheter and especially andu maraikarania na arwaru mekiritwo catheters oso tukumemenyerera atia kirokire mismanagement agaratha biutera ku areka atia rudrakora ningi ni agire kironda so igakorwo hitari ngini burden maita meri home care nĩ thiĩte kũraihu rĩu kũrĩ ateithia a marigitari wĩra wao nĩ gũteithĩrĩria acio me mũciĩ atĩ mwĩna mũrwaru wĩna colostomy kana mũrwaru wĩna feeding tube kana wĩna catheter ĩyo nĩ egũka o mũthenya akamũrora akainũka akamwĩra ndekona nona na mũgwĩkona nona koguo home based care gũkũ nĩ thiĩte kũraihu ti harĩa twarĩ na kũrĩ andũ ũcio noguo wĩra mekaga ĩtagwo home based care koguo to nginya mũrwaru atũre thibitarĩ kana atũre ũka kwĩrĩ ndagĩtarĩ we okaga review akainũka nena mũndũ wake wa kũmũrora mũciĩ. That's good. Turigite rectal cancer so twamirigita nä tåuga atä rä twamba twamenya nä rä kå harä ä rä a ya gå cino harä ä rä a kå nyua chemotherapy harä wa operation na rä å rä a å gwä kä rwo colostomy harä å rä a tå kuga eno harä ĩkinyä te nä twambe tå horerie na tå tiehota kå rigita tå nine na nä arorwo nä må ndå å yå tå reta oncologist tondå oncologist nä o maheanaga ndawa ici cia chemotherapy cia radiotherapy na nä o mekå banga må taratara cancer managagwo na mutaratara watuika atiriri nyokunywa dawa ici ucoke ucino tucoke twike operation ni turika CT scan MRI ni turika PET scan mutaratara ucio wothe ukabangu nigetha ukamenyekana uguthi u no haria tuonaga thina ni riri mundu uyu nioka ni twathuthuria ni tuga atiriri wewe na cancer cancer no akorwo stage 2 kana stage 3 ituga atiriri muthi wone ndagitari wa oncologist amenye dawa iria ni uri uka tuguthinja kana watuka ni guthinja tuguthinja tugakorwo ni twabanga mutaratara macoka makanyitana na mbui magathi akaigĩrĩrwo moko agathi akanyua ndawa cia mĩtĩ agoka agacoka koga rĩu ndagĩtarĩ ndiraigua wega after 6 months rĩu tũgwĩka atĩa mũkĩrora eno mũrũgĩte nĩ stage 2 stage 3 rĩu nĩ thire kĩ stage 4 okay tondũ nĩ athire gwĩka atĩa kũigĩrĩrwo moko na kũnyua kĩ ndawa icio cia mĩtĩ na korogoco icio ciothe kũrĩa kũru nĩ kuo gwakwa kĩrĩ gwakwa rĩu hau nĩho kĩ nĩ gwitũ Laikipia tondũ gũtirĩ barabara na security na maĩ nĩ gwitũ arwaru a ũyĩ nĩ akwa arĩa marahotana nĩ mwena waku tũthiĩ na mbere so nĩ ũkwenda ũkarũmĩrĩra ũhoro ũcio werwo atĩrĩrĩ wĩna mũrimũ wa cancer ũyũ nĩguo mũtaratara rũmĩrĩra mũtaratara ũcio ona ũgĩthiaga kũigĩrĩrwo moko ũrũmĩrĩre mũtamenya atĩrĩrĩ ndĩrarirwo atĩrĩrĩ chemotherapy ĩno ngũnyua cycle 4 wethi ũnyue cycle icio 4 gatagatĩ warĩkia mbere ũgathiĩ ũkaigĩrĩrwo moko wacoka ũkahe nĩ ndĩracoka wacoka ũgathiĩ ũkaigĩrĩrwo no ndũkae kwĩrwo atĩ nĩ wahona tondũ nĩ wahoerwo niguo you're passing a very important message by the way ndũkae kuga nĩ ndahoerwo nĩ ndahona gũtirĩ kĩndũ ta kĩu au nĩho tũrona thĩna kana nĩ ndĩronire herbalist atĩ nĩ atuĩka rĩu nĩ amũhe ndawa nĩ kũnina cancer ĩyo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thiĩ wone oncologist icio nĩ akũhe ndawa icio nĩ rĩ side effect nĩ rĩ mathĩna macio but ĩyo cancer yaku nĩ ũkorwo treatable na kana treatable nĩ ũkwĩrwo atĩrĩrĩ rĩu harĩa tũkinyĩte eno nĩ stage 4 tũtiĩmĩnina no tũmĩhorerie alright no tũmĩhorerie kũu wenda kũnyua mahabo mau macio ũgathiĩ ũgeka atĩa ũkahũthĩra chemotherapy ũgacoka ũgathiĩ kũu kwa herbalist ũcio wenda kũigĩrĩrwo moko ũgathiĩ ũkaheo ndawa icio ũgacoka ũgeka atĩa mathiĩ kũigĩrĩrwo moko twĩ hamwe ũria tutanarĩke tondũ nĩtũo tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ mũrwaru ũyũ mwamwĩkĩra colostomy bag kana mwamwĩkĩra that no ndĩmĩte colostomy path is it right kana ndĩreciria barabara ekĩrwo colostomy wamwĩkĩra rĩ is it kuga egũtũra nayo kana he handũ agakinya ahote gwĩtwara kahinda kanene na njĩra yake rĩu gũkũringana na goal ngwĩrire mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ targets what is our goal gũkorwo nĩ eno thĩ na tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũgũthiĩ tweherie cancer ĩyo yothe tũrute yothe na tũthingie njĩra ĩyo nĩ kuga colostomy ĩyo nĩ permanent
Kwikoro tureka uguo nigetha haha harigito hahone hacoka hahona kana cancer yathira ni turicokia ni kuga colostomy niki ni temporary so kuringana na mutaratara uria ukubangitwo. Yeah. Okay, thank you. Ndaika ni cigana twarikia. Very good. Ciatigara ithatu ithatu uga kaundu karia kwenda kuga. Yes, ni kwenda kuga uhoro ucio wa mutaratara ucio ni bata kurumirira mutaratara ucio werwo atiriri uguthii uhuthire chemotherapy no na radiotherapy no na wikio no coke wika thirumirire uhoro ucio. All right, no watigana naguo ugigoka uka tukore ni stage igi na ru stage igi ru ni mutaratara ungi na kwi stage imwe tukinya tukuga atiriri ru ni kuhoreria ti kuhonia ni kuhoreria ni kindu tureta palliative wena ruo dawa ici cia ruo kioro ni kiarega kuma ni hahingana twikire colostomy kioro kiume. All right, thakame ni anya ni tuongere thakame no tutirarigita ki murimu nyukirire ha kurigita ru ni kuhorerio niguo. Wow, good, thank you. Ona nginyagia ni uri ukatwaririria uhoro wagi andu aria mendete ku miss clinics either ni miagire ya besha, sometimes you'll understand, either hitarigi andu matiri na kumatwara kana also ignorance kana urauga mundu kuga ni ndirigwa hitarira hoiro ndirigwa tandaigwa wega kana hitarigi he toto adrathire aronio ndagitari ungi aramwira he ndungiarigitirwo guo no nyita andu magakorwo mena shortcuts nyingi ni kurigitwo rire mutaratara tondu kimwe njiraga mwiroreri witu ni atiriri meshiria mao matiga gukorwo ati treatment plan tondu ni maigwa mundu umwe thibitari ukagukorio wero tene ndagitari riu no wahona wera mundu ni uracoka thibitari maybe Saturday ukite akakurio uracoka gwikatia githi ndwari thibitari andu matiere ati treatment is a plan and a process na niri process na niri mutaratara koguo riu wira mundu nyuma thibitari werwo ati so no wega at least andu acio riu karimwe tumaririe matigage gukorwo makihuthiriria uhoro wigi urigiti twamukire githomo gitu kia hwaini wa muthenya umuthi. Githomo kia umuthi mundu gukorwo na HPV virus ni imwe ya indo iria ingirehe murimu uyu wa cancer ya njira ya kioro. Dariri imwe cia murimu uyu ni thakame kioro-ini ona kugeterwo na njira ya kioro na kioro gucenjia gikahutha ona kana kuma muno. Murimu uyu kaingi ukaga mundu ambiriria gukura uguo ni wega guthiaga guthimwo o mwaka rita rimwe ona utari handu haragutura. Njira imwe cia kugiririria murimu uyu ni kuria wega, kwaga kunywa njohi na thigara ona kunogoraga mwiri kaingi. Dr. Karano twire kure tugigukura ucoke hitarigi kaundu kangi ndagutigirira itana kurio na ni uraigwa ni gabata muroreri amenye. Yes, ngoragwo 40 suits hakuhi na Kenyatta 7th floor 701 handu hetagwo the surgery. Njire watwira ni tukurora tuone kugikorwo ni rathie nginya kuria Loya Ngalani no nginya tumirumirire tuone tugathie ukandihira tigiti undihire unjikire ngari maguta everything gakari gaku gatingithie no nginya tucarie ngari ingi ngari ya bata nigetha tukirie ku Kainuk na ku ni kundu kiria gwika ri tungigathi ni gikorwo ndetha ngari ya bata tugigakinya guthi ni gukorwo ndetha ngari ya bata mwiroreri ugikarania na ndagitari Karano utari na ngoro strong uginuka ukiriraga we twabatie tuigwo naye kirathi tungiarwaga ni ndaigatagwo ni kuhura ihe no amenya ura ihe ciari bully riu mundu ageciria atie guka kuhura uguo tondu watuma guthomera gicagi na riu no transfer Nairobi mageciria ndamekaga ngaigatwo riu nani ngagicokio ni mathe guka akunjokia kihuraga no riu fathe njokia ndamenyaga bas ndateterwo isi riu ni uguo riu koguo tungethoma naye kirathi tungiatindaga everyday kwa principal mwiroreri ukima mwega wa mwiri ni kirathimo na wage andu mahana ndagitari Karano ukeyumia no na kuria uguo tukurikia haha ndimuhe karia tondu guku ni tukoragwo na ng'ombe tukamaga cia kimiti wa mugambo wa murimi moto scene icio nicio riorire riu nitigire gutuika vinyo scene moto scene okay na wini mwega mwiroreri bye bye